Mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kuura nĩ ĩcũngĩrĩirie hathara ya maũndũ matiganĩte ta ikuũ, bamĩrĩ nyingĩ gũthamio mĩciĩ-inĩ yao, oro ũndũ ũmwe na mabarabara gũtuĩka na gũthararia mĩhang'o ya ũkui. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mwaria wa thirikari ũmũthĩ Isaac Mwaura, namba ya andũ arĩa makuĩte nĩ yambatĩrĩte na gũkinyĩria andũ 257, warĩ thutha wa andũ angĩ 19 gũkua mathaa 24 mahĩtũku. Andũ 188 nĩo matigĩtwo na nguraro, andũ 72 matiramenyekana kũrĩa marĩ, andũ arĩa mathamĩtio kwao rĩu marĩ andũ 54,837. Andũ othe arĩa mahutĩtio nĩ mĩiyũro ya maĩ nĩ andũ 293,661. A loss of a total of 257 lives with 14 adults and 5 children reported in the last 24 hours. Na andũ arĩa monekanĩte na mũrimũ wa kolera nĩ andũ 47 na thibitarĩ 61 thĩinĩ wa kaunti 11 nĩcio ihutĩtio nĩ mĩiyũro ya maĩ. Arĩa maraikara hakuhĩ na ndemu kana kũrĩa kũrĩ na ũgwati wa mĩiyũro nĩ morĩtio metĩkĩra gũthama nĩguo gũthara mĩoyo yao, kuona mbura nĩ ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na gũthandana icigo-inĩ itiganĩte. We have to have an honest conversation about the drainage in Nairobi and about urban planning. Those officials who have been getting bribes to approve that which is not allowable, you can see the consequences of the deaths that you are causing. Harĩ ndemu iria ithũrimĩtwo 178 ciacio nĩ cionekanĩte gũkorwo irĩ ũgwati. Ona gũtuĩka hathara ĩrĩa yonekanĩte nĩ ĩtanyĩtwo kũhũthĩra kĩgĩna kĩa makĩria ma ciringi bilioni 20, kĩgĩna gĩkĩ kĩaya kwambatĩra makĩria nginyagia ciringi bilioni 80, thirikari ĩkiuga no ĩgũthiĩ na mbere gũteithĩrĩria arĩa othe mahutĩtio, na ũteithio makĩria nĩ ũrabatarania kuona hathara ĩrĩa ĩkĩkĩte nĩ nene nginyagia gũtuĩka kwa mabarabara. We will be sitting down with the road agencies here and the other infrastructure institutions to make sure that we do proper assessment of the situation across the country. Ihinda-inĩ o rĩu, President William Ruto nĩ anĩrĩire mũthĩ wa Jumaa kiumia gĩkĩ ta mũthĩ wa Akenya kũhurũka kũririkana andũ arĩa mahutĩtio nĩ mĩiyũro na njĩra ya kũhanda mĩtĩ. Tukikumbuka matatizo ambayo tumepata, hata maisha ambayo yamepotea, kwa heshima hiyo tuweze kupanda miti, tuweze kushirikiana serikali nzima. Ijumaa hii tarehe 10 sote kama Wakenya tutaungana. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki augĩte mathĩna maingĩ marĩa magũmĩire bũrũri nĩ kumana na ũcenjia wa rĩera, mahĩtia marĩa matangĩkuruhanio na Kenya. Akiuga thirikari nĩ gũtwara rĩendekithia rĩa watho bunge-inĩ ya bũrũri rĩrĩa rĩrĩhũthĩkaga kũhĩtana na mathĩna ta marĩa marĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ. It's a national crisis. Kenya is paying a huge price for the environmental crisis that we have nothing to do with. The issue of disaster management, disaster response should be as a very important component of the curriculum of every law enforcement and security official. Kũringana na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera, mbura ĩno nĩ nyihanyihĩte no andũ nĩ marabatara gũkorwo na ũmenyereri amu no ĩgũthiĩ na mbere na kuura. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Muiyuro.